right twirago icon 22% niturira maviga icio kana guo kuri kana twatho twanyihanyihire uka kuri Baruya Njenga that 14%, Jaruo 13%, Kalenjin 12%, na Ikamba 11%. Kato kinyere hau Njenga mbiriria haha Ikamba ni na icia macigana naki maendeleo ya narua chap chap naga itakuwa tere kia Kifutha Kibwana Muungano Party na Wiper kia cia maici inya they at 11%. Hiyo ni chama cha Ikamba tuguo ukamwena wa Kalenjin auga utati yao nakora andu marauga mwene kiama ni Ruto kwikigeta guo chama cha machinani kanu yatigirwo ku Kalenjin na hari kingi kia profesa uyu wa kuria elugo mara kwetia twate profesa Nyakapo ena kiama ni kuya ciama icio nacio ni ciako uka kwa mwena wa Jaruo ni ODM tongoria wa ntu mwe uka kwa Baruya icia tara haha ANC Ford yora ere cenjia ODM ri ne koragwo na mundu umwe etagwo Paranya nitugo ne koragwo ho no ku no tole ciama iria dominant iria ciire wa ciama icio ni cia Baruya ruka kuri Gikuyu ni ciama iria kutwe na cio gucia ne president ya roka iyo ni reality ati andu no mero no gwa kinya bungeri strength ruti andu kumagira iguru wa makari kana miugithi ni ohoti wa uingi wa andu thini wa bunge wanakorwo thini wa bunge JM Aikuyu marugate hari undu ona itanacokia kiu ngwenda kurunga my brother haho gwitu muheshimiwa Nyutu tondu wa mbere ni twari uhoro wa rigging yekirwo ni Jubilee 2017 na nyende kumwira andu aria maingirire me independent ni andu countable ona matingigana guoko guku andu aria macokire me independent ni tothe aria othe marigirwo kiama ni kiri influence na branding na nikio Jubilee yokire yoete ciama iria nyingi andu aria aingi na ikiingiria bunge cio ni muti wa mbere wa keri mundu uria warigire na nditiga gucokera hau uria warigire leaders strong leaders Agikuyu ni deputy president na kiria giatumire amarigi nigetha aingiria andu angihota ku manipulate tugege na ni ahotire kuingiria tugege tuingi muno central na agithondeka kiama kia UDA midstream mena munene wa bururi agitiga munene wa bururi akirora maundu ma bururi agithondeka kiama kia UDA na titene kogo Nyutu akiuga kiama ati ciama iria irathondekwo CCK ni ya muheshimiwa Kuria ati ni njeru ni amenye UDA ni njeru oguo CCK ni njeru ko kiama kiu ni kieru na kiama kiu ni kia deputy president kiube oguo arauga ni insiders na ndakenio muno ni example yo ya heano ni Mike ati uingire bathi we insider tondu ri thiini wa bathi no gutire kindu wina kio bathi-ini iyo koguo deputy president uria arageria gwikana ni ho ngukagira ngeria uhoro wa nominations cia UDA aroka acokie tugege tuothe turia oire 2017 tucoke nake bunge atuingirie bunge niki wa mbere ndarenda structured negotiations na Mount Kenya tondu ni ahurire leaders othe a Mount Kenya including the president himself andu aria the president trusted aria atuite jeshi yake amacemire othe akimacokia mwena wake president MBC agiatha bururi wa Kenya andu acio riu umuthi nio mamumaga thutha othe matare aria othe mathiaga batonio magathi maumite Ruto thutha no mwe wi kiama-ini kiu wina wabici kiama-ini kiu tuiguite wa Mount Kenya ati ni secretary general wa UDA kana ni organizing secretary wa UDA kana vice kana othe ndumarore uria mathiaga na andu acio makiuma haha mathi haria makoragwo mahetwo kanyamu na ndigukuhitha
andå acio na nä kä nguga nomination ĩyo yao ĩgũkorwo asham othe nä erä re gå coka kuma Murang'a gavana kuma Gĩkũyũ MP kuma Murang'a Kĩharũ MP othe gũtirĩ kũndũ atathiĩte akauga mũnaonaje huyu tũgege na ngũririkania ũndũ ũngĩ nyũtũ tondũ nĩ wauga atĩ ona inyuĩ mũngĩingĩra mwĩ UDA atĩ mũtingĩaga kwaria mwĩ mbunge he kĩũria ngũrĩtio haha nĩ njamba ya wĩra atĩ andũ arĩa rĩu mauma kĩama na manjia kwaria ũhoro wa kĩama kĩngĩ mangĩkwo atĩa rĩu ndauga andũ acio watho nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda ũngĩthi kũgambagamba wĩ wa UDA nĩ mwacoka nĩ mwathurwo UDA nĩ mwaingĩra under deputy president ũthi harĩa kũgamba atĩ tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩrabutwo mawĩra ka Gĩkũyũ gĩtiracokerio mĩgũnda kana nĩ gĩtunye mĩgũnda yao na matiracokio we no kũingatwo ngĩingatwo kĩama waingatwo kĩama ũruci gĩtĩ gĩaku na nĩ njũĩ ndũngĩtĩkĩra ũguo koguo ũrĩa mũrĩkaga mũrĩkiraga ki o watu ũkwĩrwo nĩ ũragamba ũgakira ki mũnene wa bũrũri nĩ ararĩirie Sagana aragwetire Matiba na aragweta Rũbia aragweta kahũa na aragweta majani na arauga andũ arĩa mokire mathũkirie majani mathũkirie kahũa magĩthũkia Bendiko magicoka makinyita andũ aitũ arĩa marutaga kanua ga kwarĩrĩria Gĩkũyũ tondũ makĩrĩ kĩama-inĩ gĩake nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo kanua ĩyo yaugaga nĩyo yarĩ baba na mama na nĩkĩo ndĩrauga andũ merwo ma njamba icio president aragwetire njamba igĩrĩ tu no ndigũkũhitha Gĩkũyũ gĩatũrĩte basement ya Nyayo House koigwo wa mwere no wakwĩre mahihinyagwo na ndigũtira ngĩkwĩra kũrĩa marahihinywo mũngĩtuĩka nĩ mũkahihinywo rĩngĩ-rĩ na nĩ mwonire ciama-inĩ cianyu mũkĩingĩra UDA-rĩ inyuothe-rĩ no karutaga mũgambo ũguo akaria tũririkane ũũ na tũtige kwĩhenia UDA ti kĩama kĩa Mũgĩkũyũ UDA nĩ kĩama kĩa Deputy President of the Republic of Kenya nĩ kĩama kĩa Rift Valley nĩ kĩama kĩa Eldoret nĩ kĩama gĩa gwake andũ arĩa othe mararũgama na kĩama kĩu na arĩa maretha tigiti wa kĩama kĩu maririkane ũũ arĩa makũheo tigiti nĩ moĩkaine na moĩkaine tondũ nĩ andũ loyo na gũtirĩ ũndũ mangĩra Deputy President na nĩkĩo atarenda kũgera kũrĩ structures citũ cia andũ aitũ itonga citũ njamba citũ andũ aitũ makanitha arĩa matahetwo mbia acio matirendekana inclusion-inĩ ya Deputy President tondũ arenda aingĩra ũthamaki-inĩ Central Kenya ĩrĩthiage mũturĩirie maru nĩngenda kwĩra andũ aitũ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũĩ nĩkĩo twaingĩrĩte nakĩo nĩkĩo twarutire wĩra nakĩo tamu itũ ya mbere na nĩkĩo tamu ya kerĩ president aruta wĩra nakĩo nginya arĩkia kĩama kĩa UDA gĩoka gũ sabotage effort cia mũnene cia gũthondeka bũrũri nĩgetha ambition ya mũndũ ũmwe na nĩwe deputy president wake ĩkamũkinyithia wathani-inĩ wa bũrũri koguo ona andũ aitũ tafadhali ona arĩa mwendete deputy president William Ruto tondũ nĩ njũĩ mwĩkuo na mũrĩ aingĩ mũmwendete he kĩrĩa mũmwendeire no ongorwo nĩ mũkũmũhe gĩtĩ kĩa president mũtigetĩkĩre kũmũhe ajumbe a UDA na mũtigetĩkĩre kũmũhe andũ othe mũthurĩte UDA gũkũ thĩ nĩ atũtigĩre ahota gũkagarũrũka na tũtikamenya kũrĩa tũkarora mwĩmenyererei andũ aitũ maheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma merwo ũrĩa mekirwo nĩ Moi mĩaka 24 gũtarĩ mũndũ ũngĩoya kĩara ũguo arie tondũ waikagio thĩinĩ without trial ciana citũ ici nini ciũkĩte nĩcio cihenetio na nĩcio ikuĩtwo na mbia na president nĩ araririe andũ aitũ ciana citũ iria ciĩ mĩaka 18 nginya mĩaka ĩrathiĩ kũhutia 25 tafadhali thikĩrĩriai aciari na mũmenye history na mũgĩthurana kũrĩa mũmenye UDA nĩ kĩama tu nĩ kĩama gĩa kũhĩtũkia mũndũ rũĩ rorai ũrĩa ũramũhoya kura rorai andũ arĩa magathiĩ kũmwarĩrĩria mbunge na rita rĩrĩ ona tiga ikũrora development nĩ njĩke gũtirĩ mũndũ ũkũmũhe cia development okorwo nĩ mũjumbe ũrĩa mwĩ nake nĩ ekĩte development tondũ ena CDF twari ũhoro wa ma na arĩa maretha kura aitha nĩ arĩa maracoka tani ona nĩ ndekĩte development rĩu ti development tũkũrora rĩu tũkũrora no karia mbunge tondũ kũu gwathi mbara mũtakĩrĩ na Mũgĩkũyũ president nĩkĩ tũrate mbaũ
tuigira nyumba ciene tutige nyumba itu president arageria gutwira utuko na muthenya ukai atemwe maugage ati ni gitonga ati kirenda kugitira indo ciao ana ngiaga kugitira ndagathina koguo ni turore utongoria uria naguo atwirite tuthiu ni aratwira haha tuhota kuikia diadiku andu itu twimenyerere tukite kuninwo tutire na presidential candidate umete central koguo reke itugie na a strong parliament, a strong voice in parliament na andu matangithinikania guo na tureherie tugege tuothe na uno ndo ndenda kuria na muno nie ona die ciama tondu UDA kana Jubilee kana ANC kana DP atire ugakora aigeire ciana ciakwa ngima metha iguru no mubunge uria ndinake mubunge uria ndinake MC uria ndinake aga guthondeka kabarabara kau ke hau ndaga gwikirwo matawa ngiuma wira hwaini ngona kuria ndiragerera MC ucio aga guthondeka maundu ati ngitwara ngurwe githinjiro ngari ndirakwama hau no ndenda tuke atiriri wigiririki wabui wigiririki nikiugo kirahuthirwo tugege igege ke andu amwe kaigwa ni mabururuka ni kiugo kiu kuhuthika no uhuthiki wa kiugo kiu uroka riri andu mena wigiririki tugwikata twikire andu mena wigiririki ati ona mwigikuyu uguo mwigikuyu inyuothe haha ndae mujaru we haha he mukajiri kalejini twikarite nake haha ona atire muikamba twikaranĩtie nake haha inyuothe nĩ gĩkũyũ thutha wa ũhoro wothe viringi ĩkĩhuhwo ĩkũhuhwo viringi kwĩrwo mũgĩkũyũ mwena ũrĩa kabira ĩno ĩngĩ kana we wa UDA kana we wa Jubilee kana we wa Azimio kana we wako mũgathithu inyuothe mwena ũmwe wĩigĩrĩrĩki twĩna andũ mena wĩigĩrĩrĩki wa atĩ kũngĩkana kinya handũ viringi ĩhuhwo mwĩrwo uria kwerirwo beniko yanyu nĩ gũkua iria rĩanyu nĩ gũkua wambui twĩna andũ strong enough mangĩrũgama mauge nĩtũkũrũĩrĩra rũrĩrĩ twĩnao ngiuga kana iganu tukatiganu no ũndũ ũrĩa nĩ ũmakagia kana ũramakia mũno rĩ nĩ guoya ũrĩa atongoria arĩa marerutĩra kũrũgama itĩ ici menaguo atĩ mũndũ arakwĩra ndĩrathikĩrĩria ground ya araikara ũguo akaiga niĩ rĩ ngwetera nyone ũrĩa andũ marenda nĩgetha move na wave ĩyo ũkariganĩrwo atĩ a good leader influences the ground based on circumstances iria tũkoretwo twĩ nacio rĩ tarĩu gũkoretwo na double taxation, increased taxation and other things ya maũndũ-inĩ marĩa thirikari kana bunge ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte ndĩneka ndĩna fulfill bunge ya Kenya the 10th parliament on social media ndĩmĩtaga a lame duck parliament tondũ ndĩnahota kũ-fulfill mandate yayo kũringana kana ũgĩcompare na bunge iria tũkoretwo twĩ nacio in the past. And let me tell you something, there's a danger ahead. Na danger ĩno nĩ rĩrĩ ũrameta tũgege tondũ these are people, they are businessmen and women atĩ mathuragwo magathiĩ kwĩyethera opportunity. Tarĩu he wĩra ndethaga kwa ministry ndathire ndabangire raini na MP erĩ wĩra ũcio ndethaga no wĩra wa tenda tũheanagwo nĩ ministry wathi ku ũrabanga raini gwetha gĩa kũrĩa ino ũrabanga raini na ma MP atete nĩo meku maretha mwaheo tarĩu wĩra wa mabara kaitaka mbeca cio nĩ mbeca njega no okorwo nĩ wĩra wa mabara rĩ mũrathi kũu ũgakora atĩ tender opening mũrerwo atĩ ĩno nĩ kambuni ya senator witũ ĩno nĩ kambuni ya MP witũ ukona clearly these are people who've gone to government to do business. And there's also something else ĩrĩa ngoretwo ngĩobserve na Mount Kenya we nĩwe waiga haha tigĩtĩ kĩa deputy president nĩ tuonia atĩ tigĩtĩ kĩna hinya mũiganu tuona atĩ no athongio kando na thirikari ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra tũkĩaria ithuĩ Mount Kenya tũraria twĩ proud mũno tũkiuga atĩ to mũhaka tũkorwo na president ona ithuĩ no tũtiganĩre. You know that is very wrong. Everybody should aspire, every tribe, every Kenyan should aspire to ascend
to the topmost. Na nikio acio maracaria gĩtĩ kĩu. Eni mwakora ina position haria muriga ithuĩ nĩ tutongoretie mũno ati rekei turekanire ni tu negotiate gĩtĩ kĩa deputy president. And clearly in the last 4 years andũ atangatanga morute uko makiugaga bu gutudirikania ati president nĩ ikirie deputy mwanya. Kogo clearly mara demonstrate ati gĩtĩ kĩa deputy you are the mercy of the head of state. Na kiu niki ati turarwira ginya kuria uda gwakanite mwaki kuu thini ati ni arenda makigeria gwe prove. That is very very wrong. I think twetwa nyumba ya na it is only fair na ni natural to identify na your own wewa kwanyu mbere ugacoka ugatuika Mugikuyu ugacoka ugatuika Mukenya. Riria wigira handu ufuka Mukenya ndabaga wigira handu uigua andu makithite uigua Mugikuyu aria ni uiguaga wega nginya ukamwariria. Ugithi bururi wa nanja kuria kwina thugu kana kuria wathi wone Mukenya ni ukenaga muno. So your tribe, the Kikuyu that you are before you're Kenyan. Na ndoge ni gukorwo kigua urati ni gukorwo kirwa inyu ni mwendete gwathana muno mwendaga hinya wothe, because that is the aspiration of every candidate, of every politician. So twacoka haha kugo horo wa bunge guthura tugegeri mundu amenyekanaga na mitugo yake na convictions yake na beliefs yake. Omothe ndikuma haha the social media jari ndungi ndikuona deputy president haha nyaje kwinaina ndigotwo state house nyaje kuinamira gukurumaga kuwa tene gukena kana ki. You need to be firm, you need to be a Kenyan uria wina conscience ya kumenya ati maundu haria marete ti mega na no mwaka tukorwo tukienda gukorwo na tongoria wa mena uru etagwo bravery urume ati andu mekuhota guthi na ndeigire ha ringi hena women rep wa Mount Kenya na ndikumugweta on record bunge ukidibatwo akaiga hau ati mutijurage mundi. And it's a house of debate. We're going to go submit. You give your submission. You get an hearing based on my beliefs and based on this is my position. Not do get we debate kaima. We need to have a record of legislators in parliament who can debate, who can put the government to task. So the reason why turari horo wa party politics ni riri batomwa wago kuona siamari ni ati bunge de operate kana any other model e operate kana parties nikyo moigirari aria mathondeka thirikari megoikara mwena wa right aria minority mekere mwena wa left, and then majority leader ni wake makiria kina abunge. So that is the whole essence of a political party, for the formation of those structures within Senate, within the National Assembly, and then political parties re nisio siagiro ni kuralia do guthomithia andu kumobilize andu ku advance rights ya andu. So tuthondekaga ciama nigetha aria othe mena beliefs iria similar ideologies maigire kiama kimwe have to advance their cause. Tutithondekaga ciama ati nigetha ugie ngari ya kuingira bunge kana ati nigetha uonage handu ha kuruta kamusara. Political parties seen a very important role in the formation of government. Na nikyo inegenere riothe riathira twathikia kuyuka kurumana maundu ma mothe hinya wothe thiaga ku bunge magakira miakena magacoka mwaka wa gatano mayuka kuhoya iti na riu meri alainite metharukanite magathondeka coalition ingi. So in summary nitwethei andu meguthomithia andu a Kenya uhoro wa systems ya thirikari tondu na Mukenya ri na ti atene gukorwo mukigu ni kwaga interest na akorwo toy functions ya mubunge. Kwina mundu wiciragia ati fara yakagwo ni mubunge kana MCA kana ki fara ciakagwo ni Kenha highways kera fara cia isagine kura fara cia taunini. And what you do as a member of parliament kana MCA uria wa mabati atwiri haha ri ni guthi kulobi ukahura hodi wa vicini icio ciothe ukamera mugibanga fara cia mwaka uyu ri twikirira ifara ici thini wa constituency ya Kavete kuria ndurarugama riu ni kwira ndirera andu wira uria ndirutaga ukamera twikirira ifara ici thini wa budget yanyu ya kera wanita engineer mageka budget ri uka make sure fara cia yanyu ni cira na uguo niguo andu aria awajia na nakura northeastern makoretwo magikana nikio na fara nyingi ciakitwo na mwena ucio. So tugege tutu andu aya makiraga bunge matigwikanaga na wira wao ni gutinda taru uguo turona tanga makiuma na thutha taru no wiyoni atire ndaigwire haha over the weekend
it is very unfortunate that the Ruma president mwana wa kanua ni maramuruma urufio na mkumutani na aciari ake na ki, and they are justified to they have their own feelings. Mwana uyu ngere marigati tutiramubatara ndari na say thini wa githurano giki ukarigwa atiriri agiko ni mundu utegukorwa ki influence githurano mamurakarire uguo niki gukinya handu ha kumurumaga. Aya ni andu mena functions ya bunge matirera andu niki mareka bunge. Aya ni andu maretirwo raise ceiling ya debt from 8 to 12 trillion, 9 to 12 trillion. Matirera andu uguo marugama kwaria na microphone. Kwena maundu maingi muno na motion nyingi ciraharirio, especially the finance bill thini wa bunge. Manyita microphone haha matiaragia magaga wewe mama yako baba yako ni raigire ungiuderire atuli ati mutumia wake ari nake before atuli amuhikie. Ucio ni mundu wagiru ni gukorwo agithomithia andu a Kenya uhoro wegie uthii wa na mbere wa bururi, no riria agia na platform ri ni kurumara rumado na kudimina andu na kugate waga kurugama na uda ukaguthithio thi ndamenya nake nawe no ni urahoya gitu ungemenya nake. So in all I'm trying to say is that to na very many busy bodies running up and down, no tutire na agenda kana atongoria mena agenda maredia agenda. And my brother not the more advice, the advice no my opinion, it is already a red flag gukorwo ati uraremo kwedia half of your time niko defend kiama kia UDA hadu hagutumira half of that time kuyadia we mwenyewe ita candidate. That tells you that already something is wrong. Tondu kiama kiria kirobanirwo ni andu othe hadu hagukorwo mugi spend much of your time selling the agenda, your agenda to the people, selling your agenda as a person, as a candidate for the position of Senate to the people, urahuthira mathaa maigi na ku defend UDA. That is a problem. But that's just my opinion. Kwa maoro tatwere ni tweherie rukiama tweherie ciama we wita mundu kiumbe niki kiratuma wende guthie bunge muno kwa njira ya Senate na uigua Senate andu meragwo nwindi no wega utire kanyamu utire CDF kunengerwo utire bazari uri twaragira andu kuria matura-ini. In fact ona ndiwisia ni mare wa VC mundu gwitwo senator ni ari wabici county no ndi wabici ati na resources na resources wita mundu kiumbe urenda niki kuingira gite gia Senate uraga kuya gite kingi ta kia mubunge kana undu tocio niki akira kiu ni kiega bana Mike Njenga adenda gite gia Senate ni ndu itumishi wa gweta ati gitire resources gitire wabici tondu ni ndenda gutungata na ndenda gutungata atia ndenda gutungata through oversight indo cia andu a Murang'a county iria ciatumwo kuma thirikari nene guthingata oversight maundu maria mareko kuringana na kwagirire. Taru county iria ingi ciana korwo na akorotiki watho MCAs makeneo a small fund, a one fund. Murang'a tutitwa kona kindu ta kiu koguo na tutari na watho wa gigatiba bunge ya Murang'a County Assembly no icemanie through kumobilizwo ni senator na gwikirwo hinya ni senator na guteithio ku draft a bill ni senator mahitukie kaundu kangituma kugie na ward fund na nigetha matura maitu makinyirwo ni utungata tondu governor one mwega atia Murang'a no arimo ni kumenya gatarasha ge kundu tuge gatanga gatarike no MCA ni akumenya koguo gutungata through ni kuyofa na mugambo wakwa na njira teo kuri maundu maingi andu itu Murang'a ni arimi, most of them ni arimi na uhoro wa macani ni ukoretwo kiario na ni agriculture ni ko involved role ni ukoretwo kiario macani makario kahua uhoro wa kokario iria. In fact Murang'a kuri utati munene muno wa iria no senator na nikio ndenda gutungata na kiwango kiu ne kuhota ku influence uria guguthi kuria na muno makiria through oversight tondu ni major ona represent agadu wa Murang'a thini wa the Senate na withoreka legislation kana watho uria kiagirire
ucio ngi ni ati ni ndi muhonoki na ngwiciria ndingĩenda mbeca itarĩ cia mũingĩ itukane na ciakwa na koguo ngenda wĩra ũcio nĩ tondũ hatirĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ngũkorwo ngĩhutania nacio nĩ ndĩ mũnyabara wa kũrora mbeca icio irahũthĩka atĩa nĩgetha ihũthĩke na njĩra ĩgũka ĩteithia andũ aitũ na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ na ndĩraria cia Mũrang'a ũhoro wa joblessness kwa ngerekano Senate no hote kũpush maybe through the assembly na nigetha kwalokitwo mbeca cia sensitization yana kitu na iritu itu no thirikari ino ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy President William Ruto hewiro mu mararutire munene muno na mwega ona magaka mabara uhoro wa gwaka technical training institutes to ni njui actually the dream yari twake 290 technical training institutes in every constituency no ni hari thina anake na iritu itu matima sensitize wega mamenye the opportunities that are available they know those technical institutes tari kuria maragwa hena wera kirwete Mũrang'a technical training institute hau hakuhi na Maragwa secondary school na thirikari ni ikirite machine na maundu maria mothe marendekana workshops na makarehe arutani no ciana anake itu maria rokura amwe makio matire na wira na no mathie merute kothi tondu undu uria wiho ni ati wakorwo ni turihota gutako unemployment na andu aitu anini ni riria turihota gutuika ni twatwara andu aitu handu mamenye ati gukorwo wi wira to kwandikwo ni mundu newo mushara mamenye ati no hote kwakwaya a skill ĩrĩa ũrĩthiaga ũkerutĩra wĩra nayo na thirikari nĩ ndiukaga kuga atĩ thirikari ndĩ ndũĩkĩte na ndũkaigua ngiuga ũguo atĩ tondũ UDA na tondũ nyamũ ici ciĩkuo tũngĩset aside mbeca ta county gũthiĩ gũsensitize anake aitũ kwa na airĩtu aitũ magathiĩ wa gwĩka electronics akamenya gũthondeka thimũ na TV akamenya agathiĩ akorwo nĩ taũni agothaga stall agatinda akĩrĩpĩra andũ thimũ wainĩ kwĩruga na ngiri ciake 2-3 ona mũcara ti kũndũ kũingĩ ũngĩoneka ta ũcio koguo no tũtakwa na employment na njĩra ĩyo ndĩrageria gũcokia kĩũria gĩaku kĩrĩa kĩratũma nyende gũtuĩka senator wa Mũrang'a county nĩ tũrĩ teke tũgũtinia tũrane cio tũgũikĩria kwanyu kwana gĩa gĩtheko Mũrang'a Njenga kũgũrĩtwo mĩrĩo rangi account nĩguo rũrua thumu rĩrũĩ ukoretwo maundu tucheke yet we had a senator who urenda gutuika governor niguo ungikora ta gwitũ Nyĩrĩ twina senator urenda gutuika governor Kĩraitũ arĩ senator arenda gutuika riu nĩ governor nĩ ũrona ta ona ũcio ũra replace tondũ mũrĩ kĩama kĩmwe ta maũndũ maya ĩtondũ mũkĩra ideals cia kĩama kĩmwe rĩ ta ũkaga hihi either mwandĩkia gũthurwo rĩ mũgatuĩka compromise tondũ nĩ ngũririkana maseneta maingĩ makĩrumwo nĩ wathani wa governor na MCA atĩ we wathurwo ikaraga Nairobi tigana na ithuĩ ũngĩrora guothe onakorwo no uga we mũhonoku kana uga we wa Ngai kawe we mũhonoku andũ othe nĩ a Ngai no nĩ kũrĩa no we mũhonoku nĩ ndĩ mũhonoku ndũkuona ta harĩ handũ ndeto icio ithũkaga atĩ ona nginya senate ĩno ĩkuo ĩrarĩ ya bure nĩ maheni njega mugana nĩnjũĩ wakiri no ũtwĩre nĩ president warutire mbia akĩrehe mbunge ya senate nĩguo maũndũ maiganane tondũ tũtirĩ na andũ mena capacity ya nginya ona gũcira thĩinĩ wa we mwene wethuki ũguo ta nyũtũ rĩ nĩguo wĩna capacity ya atĩ ona gwakwa maũndũ ta macio tũragweta wangĩ nĩmũraingatwo ciama tũronio mũthuri ti Mwaũra aikarĩte njanga mĩeri 7 twamũra aikaya aingatĩtwo nĩ ũndũ wa kĩama we mwene nani ũrethukia tondũ kĩũria tũrauganĩte icheka tondũ atĩ hihi tũreta andũ tũgege no tũrauga atĩ ona we mwene ũkaigua atĩ ndĩna capacity no hote ĩ mũingĩ nĩ wakwenda no we mwene wethukia ũkaigua ndĩna capacity we wĩna capacity ndĩna capacity ona gũtuĩka ndikwenda personalize debate yakwa ndĩna capacity tondũ niĩ degree yakwa ya mbere yarĩ in education na ndĩ a certified public accountant na koguo maũndũ ma auditing nĩ maũndũ ndĩkĩũĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũndũ thomete accounting to the highest level that there can be in the country na koguo nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrora report ya auditor general na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
na ngakianirira kuria gutari kwega tondu no kwani no kuga no kure irebe ati guku mwere ni urario na ndubataire kurio ni nyoni no ni nguhota kwanirira I have the capacity tondu fatani kurugi understand maundu mafataire kwa magirio the budgetary process na kuria guthiete uru Auditor General's report yoka ngakihota ku internalize ngami digest na ngahota gukipoint maundu maria magirire no itanathie ona korwo mheshimiwa wa Mbui ni aragweta ati ndige gutetera muno kiama no mugio tugucokagirio haria wokira ndeke mo please okay kejoe riri kimenyithia kia wonjoria gucoka njoke o haria nyambe joe kimenyithia kia wonjoria na no agethio ne Kamau Munyo ngagithika muno Radio Citizen asante Kamau ni ngatho nyingi muno reke tukirie na arua tucoke tugitiria Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda rute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri nju ndugiukie ugoce uthadhaie Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. agigakinya kuohandari ni maundu mari kwekite nikionete nikiaiguite nikiathugundite hena contribution ya mwana hena contribution ya community na hena contribution ya aciari ni tuikare uria twakurire tukimenyaga atiri kuri maundu ma bedroom kuri maundu ma methini kuri maundu tubataire kuhinda ciana Irokaja kirari ni mbere ya thutha ndina ngirigana riri murakiona handu no kambia gwaka hapo Top Care Land Investment Limited twikurehera jenga papo hapo nema wa Top Care wale hagirigana rimwe ukajia gwaka guku ni ku Juja Paradise phase 19 ndimweria waruta ngirigana rimwe ugetekerio gwaka hau mai guku phase 19 ni vo thogorari ni gutinangia tondu tutinagetie nginya 575,000 only rotici cia guku Juja tucerera Roiro Town Great Towers first floor kana tuhorera thimo namba neo 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Ukienda gutuika njoro ya machine nene kana heavy machineries ukagoku Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru tabreto muno ni iganda guku na nja wa bururi ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na nyingi. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. wanerireria guikara mwena wa Murang'a Tunza Realtors Limited ni makurehire broti mwaki o haha Keno kilomita 8 kuma Keno Marua Duo Carriage iri rathondekwo thogora ni mwega fiu wa offer ukenderio 850 broti cio ndege 15 kuma Thika Town na ndege 45 kuma Nairobi CBD broti ni cio 50 by 100 ni kundu kwega kwi hakuhi na macukuru mathibitari barani njega no giteri we sawa wihike wigwatire broti yaku na 850 ofeta na thira andu matwaragwo o muthenya kuona mugunda uhoro makiria macerere Thika Town Maisha Heights thimu ni 0740 333 888 orige 0740 333 888. Tunza Realtors, inspire, prosper on. Nyitanagera na ithuĩ mitambo-inĩ ya Inooro TV tugikurehera matemo
matemo ma mohoro toria mahanika o kuria mahanikira mohoro maya marego kinyagira o muthenya wa Jumatatu kinyagia Juma thaa 10 cia hwaini. Tugira haria hetagwo hagutiriha rucini ruru jambawira handu muthuri uria egutigeire eka undu utana tiriha na gucira njika tondu ndu marario muno horo wa capacity kwi muthenya tukwaria horo wa capacity mundu anakorwo thiini wa senate mundu thiini wa national assembly ona nginya MCA na gucira uhoro ucio tugika next week tondu ithui tuga we mwene ona wakorwo ni urendo ni andu we no hoti eka undu gutiriha na gucira tuguthio tugitirihaga tumatha maitu turagithira na bwana Jenga ngukoretwo ngienda kwira my sister Wambui wakuria Kabete ndimwire hau agwita ati ndirahuthira mahinda kwa rihoro wa kiama handu ha kwiendia ndimwire ona ndiraigua mwenyewe akiuga ona ararugama giti kiriku liveroni ni hindi kigwetire ati ndirarugama giti ga seneta wa Murang'a la mwejiriwa nake JB ndari aragweta maita maingĩ tũkĩaragia ũhoro wa kĩama as at that point no twega ukiuga na ndirĩ noga kuga nĩ senator wa Murang'a County na kĩama kĩa UDA na nĩ meraga mũno Junior to senator Junior to senator na kamera timehia kuga ũguo no itanakĩehera hau mheshimiwa nake nĩ akugwetete atĩ no wa Mount Kenya ũrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA at Secretary General. By the way, for your information, mheshimiwa Secretary General wa kĩama kĩa UDA ta Veronica Maina ni madam umite kuria Kagima akahika kũndũ gwĩtagwo Kangari na gothe kũu nĩ Murang'a. Mũndũ gwĩtwo the chairman wa National Elections Board etagwo Inia Mwaura aumite Murang'a nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara. Harĩ mũthuri ũngĩ nake nĩ director of legal affairs wĩtagwo Wakiri Mũrĩu. Koguo kĩama nĩ well represented. Koguo othe nĩ Murang'a. No kweta ndagweta nini kwina ngia kundu kungi no ni tondike ndikeruga cia Murang'a uri onake okaga ikara wa ikara agure na koguo muno uno waraga magatanga yaro magatanga okay sasa kwenda kurikania my friend the honorable JB uguo JM sorry joke ndimwire na kiuria kiugi tondu gitina he kiuria kiuririo ona inywe bwana Jenga na bwana Derito he kiuria kiuririo na tutirahata gucokia kiuria ki giati moiga ati kiama na mundu rauma very umakiria muno ni muheshimiwa auga kiama kia UDA ni kia William Ruto na inywe mwako mukio tukirania atiriri ithuĩ ati no tuingatwo kiama-ini tondu kiama ni kia mundu na ngwĩciria hau no tũkinyĩte nĩ ngũigua he kaũndũ ingĩenda kuga ũhoro-inĩ ũcio njuge atĩrĩrĩ ona arĩa megũthiĩ mwena wa Azimio rĩ nakuo gũgakorwo kwĩ mwena wa Raila Odinga koguo akorwo president nĩ arakiria ndũrĩ wathiĩ mwena wa Raila tondu kwa Azimio yakĩrĩrĩ ona kuo akorwo president nĩ magĩkiragia ndũrĩ to gagĩkirio ona kũu njoke njuge atĩrĩrĩ jo no wega tũgatheria atĩrĩrĩ ODM rĩ ira donate the presidential candidate yes akwale wa Azimio no andu matine marauma ciama ciao uguo akorwo ugathii we wa Jubilee ndũngatwo akorwo ũgagĩthie we chama cha maskini urungu rwa kiama ito no igwo uyu ni atiga kiama abata na hii ngũcio na mwena wanyu no kũrĩ ũko kugunaga utauma na nĩkĩo na wakota na Kenya iko marenda gũka ona kwanyu Amani Coalition ni marenda gũka ama kone akorwo ena bunge arenda akone gũka kwanyu UD aroka ena bunge kugu ndũngĩmũingatĩra andũ ake kĩu nĩkĩo tũkũragia atĩrĩrĩ ndũkwona ta he bata Agĩkũyũ makome na kĩama kĩao magĩthiĩ thĩinĩ wa bunge gũtirĩ mũndũ kaingatwo tondũ rĩrĩ mheshimiwa ni atutwara through the legal process ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ũnje nĩ wanyingata kĩama na kona kwahotekaga ũguo ambunge acio Jubilee mareganire na Jubilee mangaingatirwo tene Senator Mwaura araingatirwo na nĩ nominated na ti elected no aracokirio nĩ watho tondu judiciary itu nĩ kũrĩte mũno no na ihenya njoke njuge kaũndũ kamwe tondu hena ka misconception karoka na ndiũkire gũtetera William Ruto na no ndĩmũtetere tondu he is my party leader atĩ andũ magatira magĩtwĩra ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya Moi ũcio arĩ Moi Ruto ni ti Moi namba igĩrĩ hĩndĩ ĩyo Moi atecaga andũ kwarĩ na kĩama kĩmwe
it was a single party dictatorship. No riu ciama nĩ nyingĩ, koguo no ko very unfair kuga atĩ ũrĩa Moi gavanire bũrũri na mistakes iria mekire atĩ nĩcio Ruto ekumake, tondũ Ruto aroka akore gatiba karĩa karikuo ga 2010 ciama nyingĩ irĩ kuo, koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ahote gwĩka ũrĩa Moi ekaga, koguo no akorwo very unfair and in fact nĩ ta hatred kuga atĩ Ruto nĩ Moi, koguo hau naho nĩ ngũigua ndibataire gwĩkĩra ũtheri ũcio ũtinyo to nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngũgĩtira na njue nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ thengi nĩ kũnjĩta njũke twaranĩrie ũhoro wa gũkũ ndĩkĩrĩ andũ a Mũrang'a niĩ ndĩ o kuo na nĩ ndĩharĩirie na ndĩna capacity ĩyo na ndirĩ kagege na gũtirĩ mũndũ athurirwo gwitũ Mũrang'a kagege nĩ atongoria nĩ ndirĩ kagege ndĩna capacity nĩ thomete ndĩ mwonoki tũindo twanyu niĩ ndikũrĩa na ndirĩ handũ karoro ka mũndũ kĩndũ kĩene ndarĩa na koguo tondũ ngarĩ rĩngĩ neo wĩra wa gĩkũrangira mbũri niĩ ndĩ mũndũ ũikarania na mbũri wega na ndungate na kĩama kĩa UDA Njũnyũ to senator Njũnyũ to senator kĩama kĩa UDA ngarangĩre indo cianyu gateterea na kĩanyu university itu ya technology nĩ tũgwĩtia bikibiki ciuma na kũrĩa tũkasemblera hau anake itũ makenderio bikibiki ciĩna raithi iganda nĩ igũthiĩ nĩ cigwakwo nĩ tũkũpush iganda cia makorobia iganda cia marigũ no tũthondeke crisps cia macungwa na maũndũ macio na twarĩrie iria na maũndũ mau mothe na anake itũ na airĩtu nĩ tũkũmonera wĩra andũ a Mũrang'a Ngai amarathime na bũrũri wothe Ngai aũrathime tũrĩ UDA Njũnyũ to senator Njũnyũ thank you very much wacoka ũgeithie wakiri Edward Mũrĩu mũno nĩguo umwe no tũnyitĩrĩire atũcerere atige gũtũta mũno nĩguo Mheshimiwa tukirikia wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩ o ũrĩa ngugĩte na hau ndireherera kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩa Deputy President wa Republic of Kenya na atongoria arĩa me kĩama-inĩ kĩu already nĩ earmarked atĩ nĩ makũheo itĩ gĩtigakorwo na nomination ĩna kũrĩa ĩrĩ na officials a kĩama kĩu acio nĩ twagweta othe acio othe kuma Veronica nginya Wakiri othe merekeire nomination bunge koguo no andũ marathondekwo nĩgetha maingĩra harĩa Central Kenya yage mũgambo tondũ andũ arĩa makũingĩra kuma gũkorwo na royalty total royalty head deputy president ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ Central Kenya tafadhali ndĩmũthaithe andũ matiumaga kwao magatiga nyũmba matharia nyũmba yao andũ aitũ onongorwo na nĩngũcokera rĩngĩ nĩ mũkahe deputy president kura arĩa mamwendete tafadhali mutikana muthurire members of parliament tondu members of parliament nĩo magacoka marũgame bunge gwathuka mamutetere inyuĩ kana nĩ Raila gũkorwo president kana nĩ Ruto gũkorwo president Gĩkũyũ nĩ mũgũbatara a strong parliament ina legislators andũ marathondeka policy na andũ mena bata na inyuĩ ngwenda gũcokera ũrĩa Wambui auga haha andũ arĩa me bunge nĩ businessmen na nĩkĩo ũkoraga ta gwitũ Njororoko mũmbunge arĩtie maita 30 mĩaka 5 JM arĩtie maita 600 mĩaka 5 wĩũrie mũndũ ũcio acoka na acoke na uda kana ndathiĩ toro mũndũ ũcio nĩ kagege na nĩkwenda kwĩra andũ mũgĩthurana rita rĩrĩ ona tigana ina development rĩu as such rorai mũndũ ũrathiĩ mũndũ wĩna mũgambo wa kũmũtetera bunge nĩgetha kũgĩgatuĩka andũ nĩ marahihinywo kana Gĩkũyũ nĩ kĩrabutwo mawĩra kana Gĩkũyũ nĩ kĩrathũkĩrio ministries na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ gũkagĩa na andũ bunge makũrũgama na maregane na ũhoro ũcio mũthuri andũ mena capacity mũndũ ũngĩthiĩ aikare in committee tondũ andũ acio mũiguaga matiaragia matithiaga nginya bunge ĩyo mũndũ athiaga akaigĩrĩra kĩara agatuĩka nĩ aingĩra akauma agathiĩ mũndũ ũcio ndũkamũkora committee taru committee ya Ngirigaca watho wakwa wa Potato Act ũtũire kũu mĩaka 5 rĩu arĩmi aitũ maranyitwo me mũgũnda ũrutagwo mũgũnda atĩ nĩ ũratũmĩra waru mũgũnda maũndũ ta mau nĩ unacceptable koguo ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ tafadhali hena kĩama Jubilee nĩ tũthikĩrĩrie president witũ nĩ ithuĩ twamũheire kura mũthuri ũcio nĩ athikĩrĩrio harĩ ũrĩa arauga harĩ ũrĩa aratwĩra mũthamaki ndarumagwo ona arĩa mamwagĩire gĩtĩo ona mũngĩmwagĩra gĩtĩo atĩa thikĩrĩria mĩario yake nĩ mũkamũririkana ĩragwo iria yarĩkia gũkua thengio na Ngai amũrathi no ũrakĩrũgama kũrĩa na ndĩrarũgama kũrĩa Njororoko andũ Njororoko nĩ ndĩroka rĩngĩ JM nĩ aroka tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa twatigĩtie ndarĩ mũjumbe wa mbere wanyu the first MP na ndahotire kũmwakĩra
headquarters ngimwakira wabici ngimwakira card division ya borithi ngimugurira bathi ithano na muthenya umwe ngiga record ona utiri mujumbe ore weka uguo ngiheana bursaries tucokie maundu mau tucokie rwi mukaro nigetha ndimwariririe mbunge njokie Oljororok mapu-ini ya Kenya tondu na nitwariganiire na ndiroka na kiama kia Jubilee na ninjui ndoka twacira na inyui mutikwaje kuga kiama kiu giti performete kiama kiu nigi performete na ngwenda tuingire kiama kiu muhe kura yanyu ndi Jubilee asanteni sana ande mwendete muno na Ngai amurathime Gatho nyingi muno nituguka Oljororok iyo tukuingira Oljororok iyo tumeikare wega tukirie kaburi ko tuigue na wandu mahana ate hau tucoka Murang'a Murang'a nikuo kwina irongo iria nyingi muno irenda gutuika governor ko mutwite tuikare thi turanie na kogo kuri acha kurathi kuria goitu Kavete tajiguithia thamie kura kwigua ati mubunge waretie maita 30 tondu witu no ngameri kana rimwe so akihitithia na akiuga yes BBI. It's very embarrassing. No ni no ndirathi na mbere na kuhoya kura kuria Kavete cia mubunge na no ndirathi na mbere na guthomithia andu tondu undu uria nyendete gwika muno ni guthomithia andu horo wa maundu mothe megie siasa nigetha at the end of the day undu uria ngakorwo njikite ni ati ni ngakorwo hete andu information na information is power. Mundu na information ni ahotaga gwitwira matua make na ni ahotaga kwimikira decision iwe mwenyewe. Tariu turathomithania uhoro wa coalition ici cirenda gu constitute ni wega nigetha Mukenya agakorwo akimenya ona we ndugathi kuya line haria uramenya ni ukugwa we line haria uramenya andu othe ni mokite hamwe na ha niho hena hinya na thutha wa githurano giki no tugatigwo turi na hinya na wendi wakwa wa guthi bunge muno ni tondu ni ndigitiro muno na mundu gwitwo Paul Mwite na Mathakarua Gitobui Manyara and the likes tondu hindira mari bunge ni marutire wira mwega muno wa ku make sure ni marahota ku contain thirikari ikaga guthi overboard nake Mukenya akaga kuhinyiririka tondu maundu maingi ona twarikia kuga horo wa CDF na kiri maundu maingi maria mahinyagiriria andu a Kenya ni sheria tondu gwe sheria thondekagwo ikahinyiriria mundu wa biashara ingigathondekwo ikahinyiriria murimi trade ore raingiri indo kuma na nja thini wa bururi na hau niho andu aingi mari haria marigate kwina mawatho maria makoretwo makihitukio matari mega na mawatho maya ari mahitukagirio bunge tondu na senate ihitukagia mawatho only 20% mawatho maingi maria mahitukagio kana makaripirwo maekagirwo thini wa National Assembly kugo rira turigate andu ni marahinyiririka ni mawatho maria mathondekwo miaka ina kaneta nori kai abunge itu mari ku ithe matiari obunge ini yo kugo wendi wakwa ni guthi bunge ku represent fairly andu akavete atumia na youth tondu twi kwina issues iria hinyiriria atumia na youth kwa johoro wa mawira na gutire undu jugaga there is nothing new under the sun gutire undu mweru thiwa riwa every problem has a solution but it takes a leader who is invested emotionally kuri andu ake with a solution hiyo na gukorwo kenda kuruirira andu na gukorwo we no rume ndugathi hau gukorwo ati nurahota kwa mtwistwo kana nuraheo kindu kinini uga comply ugahitukia watho ni turabatara andu mekuhota kuruirira andu a Kenya na thini wa Mount Kenya ri niturabatara andu meno rume aria mekuhota kuruirira ruriri because at the end of the day ri twahota gukorwo tutire na president ona deputy president tutire guaranteed niturona kuria thini wa uda ni mararwira ati agarigathia gali swahome head donate ali swahome agi-sponsor #Twitter imani and that's not how you negotiate a deputy president position so we are not guaranteed mwono no ume deputy mwono yonge wa azimio ri ona kututire guaranteed so in the unlikely event that twage president na twage deputy we will only hope to have legislatures then wa senate then wa bunge aria megukorwo makihota kurugamirira ruriri rwito and then most importantly gite kia governor ri ni gite kiena bata muno ni jariri horo wa kia bunjuge ati tukiriki ati nituona uria Kiambu yatwarithio thini wa miaka 5 ni gwakorwo na wastage ni gwakorwo na haro na maundu maingi na hau ri niho mbeca cia county assembly igayagwo nigetha ihote gukinyira andu kuona hau ha governor
turore muno koguo ningumuhoya muthi na mbere na kunyitirana ndacokeria ciaritu ngatho muno ni kunyitirana mahoya na kundara ni makona matara madaraga wega na thabarĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ hamwe ndĩrahoya Ngai tũhote kũrĩkĩrĩria hamwe na Ngai andeithia ndikanake mũconorithie. Asante. Kama wathariki arauga mitambo-inĩ kũrĩa kuma wawa. Asante sana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno njamba ĩra tũkĩrĩkĩria hau. Rĩu ũcio nĩguo ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Mũndũ ũgĩtwĩra nĩ ũkwenda gũka kĩmũrĩ ũgoka ũgatwĩra no nĩguo ndĩrenda gwĩka tondũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Ti gũka gũtwĩra ciathire ciaikũrũkire ũigĩrĩrĩki waku we mwenyewe no nginagia utwire urathi gutwika mubunge niki urathi gutwika senator niki wenda gutwika MCA wake ya aikoro no guka ha ujire andu ituririkana yore ndimuteithĩtie uria njikite urakienda kuoya gĩtĩ gĩake nduthie na mbere hau uri handu hakuoya gĩtĩ koguo no ngiragia twarĩrĩrie cia ũigĩrĩrĩki next week nĩtũgũcarania tũke twarĩrĩrie cia ũigĩrĩrĩki andu mena ũigĩrĩrĩki mũno mũgĩkũyũ handu ha waruma wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ ũtwarwo ũingĩre kamĩtĩ na tũmwĩraga na ti ithako rĩkoragwo rĩho atĩ mbunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya catering ũgekĩragwo ndege ũgathiĩ Turkey kuona ũrĩa mĩgate ĩrugagwo we mũmbunge mũgima wĩkĩrĩtwo kamĩtĩ ya catering rĩrĩa arĩa angĩ me kamĩtĩ cia mabarabara rĩrĩa arĩa angĩ me kamĩtĩ cia budget we ni mandathi urateng'erania na Dubai wĩigĩrĩrĩki no nginyagia mũtwĩre wĩigĩrĩrĩki wanyu tũrĩkĩria njamba yawe na nĩkĩ kũroneka ta kwĩna food poisoning tuhe report watu mo Zanzibar tukane kaimati ya kwĩna kamĩta cia JLAC na cia ũhoro wĩgiĩ mainia na maũndũ macio tũkwaria capacity kiume gĩũkĩte tũkwaria mũno maũndũ macio njenga tũikare thĩ ithuĩ by the way tutithakwĩra no gathura gavana thura ũrĩa wathura wa mũnyonyo nĩ hanyu atĩ mũkaitĩrwo mĩrĩyo ake maraheirwo na by the way nĩ wega njenga tũgĩtirihaga na Jojoan ona makorobea rĩ bari gũtua magĩtwa Kĩbwete na Ngakĩ njenga ti raithi kwa account ũngĩheana nyamũ icio ciĩtagwo ma avocado ũguo ndaciĩta kĩ nyamũ ndũngĩhota kwa account ũngĩheana mĩtĩ 10,000 rĩ ũngĩ account atĩa nĩ ĩrĩkũ yomire ndũngĩhota kana ũthece ng'ombe ũguo hadi irathecwo hormones mĩkamo ĩhana inyaduatho no ndakwĩra no yumire 15 ikara thutha ciumbe igĩrĩ mũkamo ũkahũcũka santi capacity ũhoro wĩgiĩ maina ningĩ no tũgagĩtanjwo tũnĩ arenda kũrũgama issue ya makanitha no ririkane gũkĩrwo atĩ president akamenda kũiguithanio ngara mũnini wake no kĩrwo rĩ mũragĩũka kũnja ndĩgĩkorwo mũtũraga mũrĩaga indo rĩ mũroka kũnjĩra atĩ tũkona ũhoro wĩgiĩ kanitha naguo nĩ ũgũthiĩ referendum andũ njega matige kwĩheana kanitha nĩ ũgũthiĩ referendum onaguo gwathiĩ atĩa tondũ maita maingĩ president arumĩrwo thunagogi-inĩ tondũ ti kanitha maũndũ macio tũrĩtanjũ na twĩte atongoria arĩa angĩ anjeriki barabara arĩa manakorwo kuo mainstream na ici ingĩ tumenye nĩkĩ gĩtũma atĩ mwatũmĩra platforms ici ya president kũrumwo thĩinĩ na njũ tũgoka tũgwĩta tondũ ũga wĩ mũhonoki no atwĩta rĩu tũgoka ũkĩwĩharĩirie tumana njoro nyuto na Jay Mugajo na Eda ka ũreita Eda Wambui okuo Makũyũ hoino tũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge na Michael Njenga na niĩ na tũkorwo tũkĩaria rĩu marĩa marakĩrĩ kuo na marĩa megũtinda kĩo kĩa mwathani ndari 14 kamweri 18 nĩ mwathani ndihiũhaga kũrakara ndĩ tha nyingĩ ndĩ mwĩhokeku na nĩ njohagĩra mehia ona mahĩtia no rĩrĩ ndikaga kũherithia ciana na ciana ciana nginyagia rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nĩ ũndũ wa mehia ma aciari acio. Thank you very much. Tugaga mũgwĩra kwene Njenga ndomaga itinda rĩngĩ wĩra tukũmona. Asante sana tutikuongerera kana tũrute mũtindie thayũ mũngĩrori magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handũ mũtware mwekwe mwe nginya studio A kũrĩa nake Jabi Wanjaũ standby atũtware matũra atwĩre nakuo kũu ũrĩa kũhana Generality Jabi gwakĩrwo atĩa
niko kama no weekend irare horeru weekend irare horeru pio na tukakena muno ndio kuona weekend teo na ndirakena ithuothe nĩ tũrokire wĩra na gakĩona wĩ hamwe na jeshi yaku yothe ngina JM Waiganjo ta ũrĩa Jesu na arĩa kũre na mendogo muno rĩu tinyo mũkĩrĩ kuo nĩguo ciania tũkame ciania kamai nĩguo asante hatikire undu ungi maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa ithano. Maya ni mohoro maria makumenyithagia uria matura maitu maikaire. Nititagwo Jabi wa Jau na riu tukirika thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ni ati andu atano ni marakuire mutino-ini wa barabara uria urahanikire mwena wa Nyamira barabara-ini nene ya kuma Kisii guthii Nyamira. Commissioner wa county ya Nyamira Michael Lesman augite atano acio marakuire thutha wa ngari ria ramakuite kuguthana na rori irarungamitio bara thaa 10 cia kiroko. Andu atatu ni maraguragire na maramukira urigitani thibitari-ini itiganite Borithi no marathie na mbere guthuthuria gikuo kia munini wa mwarimu munene cukuru-ini wa 6 mwena wa Chesumei kaunti-ini ya Nandi. Kuratuika mwarimu uyu arathecirwo na kahiu ni mutumia wake. Eri acio makoretwo na mbara cia kimucii kwa ihinda ni undu wa gwikuanira gatagati kao. Gideon Kemboi ararikana guthecwo na kahiu ni mutumia wake Sharon Kemboi mari kwao mucii agikira uhoro uyu mukonde OCPD wa Nandi ya gatagati Doris Chemos oritie aria mari kihiko-ini wethaga njira ingi cia kunina ngucanio gatagati kao andu ha gutharikanira na kuragana. Mwiri wa Gideon utwaritwo mocarĩ-ini ya Kapsabet guku nake mutumia wake agaikio ngono na gutwarwo ceceni ya borithi ya Kapsabet. Awache chakata, awache bibi kwa sababu bibi amekwamilia chaketi yake. Bibi aliona huyu mzee yangu ni kama ameponyoka. Bibi alikuwa tu kwa nyuma yangu kwa sababu mimi nimekuwa katikati yao. Sikuwa najua huyu mwanamke alikuwa na kisu. Hiyo kisu ilipita tu kwa shingo yangu tu na aliwekelea mzee yake mmoja kwa left. Mmoja tu akurudia. Na mzee yake akaanguka chini. Kijana alikuwa na msichana hatujui na kweli pengine alikuwa naye. Hii maneno ingetokea. Kwa hiyo wasichana wale wanakimbishana na manyumba za vijana wale wameshikana na bibi yake. Hakika wasichana waangalie mazuri, si maneno mazuri. Hapo tumeona ni vibaya. Bara gatagati ka mabũrũri ma Russia na Ukraine no irathie na mbere guku mirurumo ya bomu na mishiga igithie na mbere kuiguika miena itiganite ya bũrũri wa Ukraine. Ukraine irauga ni hotete kurugamia tharĩkĩra cia Russia kuingira muciĩ munene wa Kyiv. Guku president wa Russia Vladimir Putin akira mbirarũ ciake ciharĩrie na matharaita ma muthemba wa nuclear ni undu wa mbirarũ cia NATO gwĩkĩrĩra Russia iremithia irauga itirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa ithano. Tugathie kuraihu mohoro mangi ni wona ciehanda wega thaa 7 tucemania haha thĩinĩ wa metha itu ya Inoro miaraho. Nitagwo Jabi wa Jau. Ũgĩa na rũcinĩ